Hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo matanyihĩire 350 arĩa matirihĩte mathomo megiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu o ũndũ ũmwe na ũgĩ wa nenda-inĩ, makaya nĩ meyumĩrĩtie ma aikari a kaunti cia rũgongo rwa bũrũri makiuga matirĩ na thukuru nyingĩ cia gũthomithia kothi ta ici. In terms of policy, we need to emphasize just not having something on paper, but we need something practical. Let us have from formative age, from early stage. In primary school, we introduce digital literacy in primary school. Morĩtie thirikari icokererie tabarĩra ta ĩrĩa yathĩgĩrĩirio ya kũhe ciana cia thukuru wa mũthingi kompyuta, makiuga harĩ bata ciana cimenye mathomo maya tene. They have said each and every student in primary school will be given a kind of laptop for them to start off. I think that is the thought, that is the kind of thought that we would have actually transformed this country to another level. Oho nĩ morĩtie ministry ya ICT icokererie mũbango wa ceceni cia cyber matũra-inĩ nĩguo kũhũthĩria ayuthi aya mũrigo wa gũbataraga kwĩgũrĩra data. We are also encouraging our youths not just to do borders and basic computer basic job opportunities here and there, but all we want is we want also to transform their mindset using the digital literacy program. In area like Marsabit, student to study computer is rare because in some areas parents they cannot able to afford. Ayuthi nao marorio mahũthĩre nenda cia kĩrĩu gwĩkũria ĩndĩ ti kwĩingĩria ikundi-inĩ njũru ona kana kũhũthĩka ũru nĩ ateti gũtambia njino rũmena na ũkabira. For those who are just recent high school leaver, just don't sit at home, go and help yourself through learning a computer, and through that you can help your community. And digital literacy, it doesn't end here. Okay. As time goes, the technology advances, so you should keep on updating and upgrading. Ayuthi aya mahumbĩtwo thũmbĩ marathomaga maũndũ ta ma wendia wa nenda-inĩ, mĩcoro ya kompyuta na mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.